Nĩ birigiceni iria tabanirio nĩ maabithaa a borithi mwena wa Thika manyitanĩire na mumbunge wa tauni ya Thika Patrick Wainaina. Birigiceni iria tigire ene matuka maya ma gũthithia kamari magĩtara hathara nene thutha wa macini ciao gũkuo. Maabithaa mahithukiire matuka maiganona ma uthi wa kamari itũra-inĩ rĩa Kĩganjo, kuria maikirie ngono arĩa mothithagia kamari na oho mahithukia makiria ma macini ikumi. Hĩndĩ ya birigiceni ĩno, ciana nini cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18 nĩcikorirwo igĩthaka muthako ũyũ, ũndũ ũrĩa mumbunge ũyũ augire ni akũhũrana naguo nginyagia uhuke kaimana. Hii maneno itaisha na itaisha leo, kwa sababu hatuwezi kuwa na watu wetu wanafanya kazi kwa bidii kabisa, alafu inakuwa pesa yote inakuja inaelekezwa kwa machine. Mtu anakula na machine, akikaa chini akigojea pesa yako ili ufanye kazi, akuja achukue yote. Hii maneno tumemaliza kabisa, na ujue hii ni addiction. Kuringana na mumbunge ũyũ, birigiceni ĩno icũngĩrĩirio nĩ makaya kuuma kũrĩ mũingĩ, makiuga nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ciĩko cia uici o ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa dawa cia kulevya. Kumekuwa na kijana amejinyonga, na ni kijana wa miaka 9, kijana mdogo kabisa, kijana wa shule. Unashindwa hata kijana wa miaka 9 anawezaje akajinyonga? Lakini hii mchezo, ukiingia kwa hii mchezo ni very addictive. Inakuwa ni kama vile mtu wa bangi ama mtu wa dawa. Ukizoea hii mchezo hakuna kumaliza. Hii kitu imeleta hasara hapa Kiganjo. Kina nani wanacheza hii game? Hata wamama wanacheza, unaacha 200 anakuja anacheza hapa, takriwa yote. Hata hii kitu iondole hapa. Birigiceni ĩno yũkĩte thikũ nini thutha wa mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 9 kwĩruta muoyo mwena wa Kilifi thutha wa kũhotwo muthako-ini ũyũ nĩ arata ake. Nĩ biacara ĩgacĩrĩte na gĩkĩro kĩnene icigo-inĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ, na ikinya rĩa kũgeria kũnina biacara ĩno ya uthi wa kamari nĩ ĩmwe ya njĩra ya gũtigĩrĩra mĩtugo na mĩgendere ya ciana nĩ yagacĩra makĩria mũno gwa kahinda gaka mahingĩte thukuru. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.